Ũngĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra na njĩra ĩgwete, hihi mũcemanio ũcio nĩ wanjĩrĩirie? Mĩaraho mĩega, Wangeci wa Mũriũki, na tũgĩkwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Naivasha, na gũkũ nĩ gĩikaro kĩrathiĩ na mbere kĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, na arĩa me thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ nĩ magavana arĩa mathurirwo rungu rwa ngwatanĩro ĩno. Na koguo na tondũ nĩ mũcemanio ũrathiĩ na mbere na tũtigĩtĩkĩrĩtio gũkorwo twĩ kũu thĩinĩ, no maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩamũkĩra kana maũndũ marĩa tũiguĩte, mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo makĩarĩrĩrio kana marĩa marathiĩ na mbere kwarĩrĩrio nĩ ũrĩa megũkorwo makĩnyitithania kana gwĩkĩra hinya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, na nĩkĩo me gũkũ, ona ningĩ makĩroraga kana kũthũrima ona ta ũrĩa kwĩragwo atĩ me mwena ũyũ wa Azimio la Umoja nĩo me mwena wa mũng'ethanĩro. Na koguo mamwe ma maũndũ marĩa marakorwo makĩarĩria thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ nĩ ũrĩa ona mekũgacĩrithia na gwĩkĩra hinya gũkorwo atĩ nĩo marĩthũrimaga kana kũrora kana thirikari nĩ ĩreka ũrĩa kũbatiĩ. Na ngũgũcokia thutha o vanini, Wangeci wa Mũriũki, no ũririkane atĩ ica-inĩ ikuhĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ ĩkoretwo ĩkĩyumĩria na gũkorwo ĩkĩrora thirikari kana ĩkĩorota thirikari, ĩkiuga mamwe ma maũndũ marĩa marekwo na ĩraigua atĩ maũndũ maya matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩka ũguo kana nĩ maratwarithio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na koguo ona mũthenya wa ira ngwatanĩro ĩno nĩ ĩrakoretwo ĩgĩta andĩki a mohoro na kũmera atĩ na kuga atĩ ĩtigwĩtĩkĩra thirikari ĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria mũingĩ na maũndũ marĩa ĩreka na kana wathani wa kĩthũri. Na wathani ũyũ nĩguo ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩkoretwo ĩkiuga atĩ ĩgũtigĩrĩra maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩkwo, mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ thirikari nĩ yarũmĩrĩrwo. Ririkana nĩ kũrarĩ na ndereti ya gũkorwo atĩ GMO gũkorwo ikiretwo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri kana mbegũ cia mũciarithanio, na koguo ona ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ ĩkoretwo ĩkĩmenereria ũndũ ũyũ na njĩra nene, ĩkiuga atĩ maũndũ maya ona kũretwo kwa mbegũ cia GMO kana gũkorwo atĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩ ĩhetwo mweke kana ĩna mweke wa gũkorwo ĩgĩtĩkĩria maũndũ ta macio makorwo magĩkĩka, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ ĩkoretwo ĩkĩyumĩria na koguo na kũregana naguo. Na koguo thĩinĩ wa mũcemanio wa ũmũthĩ, marĩa maũndũ marĩa mararĩrĩria no macio makoretwo makĩarĩrĩrio o bau kabere na marĩa makoretwo makĩyumĩria, na o ta ũrĩa ũkĩũĩ, mwena wa mũng'ethanĩro wĩra waguo nĩ gũkorwo atĩ nĩ ũratigĩrĩra thirikari kana nĩ worota thirikari barĩa wona bena mahĩtia, ũgakorwo ũkĩorota thirikari. Na koguo nĩkĩo magavana aya na mekinyĩtie thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ ũrĩa ũratongorio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga, ona mũtongoria wa na Kenya Martha Karua arĩ gũkũ, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka onake e thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na koguo wona marĩkia kana mũcemanio ũyũ warĩka, nĩ amu macio no mũtwamũkĩrĩte gũkinyĩra rĩu, marĩa marathiĩ na mbere nĩ megũkorwo magĩtũtarĩria maũndũ marĩa marĩrĩria thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ. Na koguo ithuĩ no kambĩ twambĩte mwena wa Naivasha, tũgĩeterera tũigue mũcemanio ũyũ warĩka kũrĩka kana wona marĩkia nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ megũkorwo marĩrĩirie thengia na marĩa tũiguĩte. Na koguo tũgĩetereire mathiĩ na mbere na mũcemanio ũyũ na marĩa megũkorwo magĩkĩumĩria, nĩ tũgũkorwo o aba na twĩbangĩte na nĩguo kũmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kũbanĩka. Ũtangĩkorwo na kĩũria, Wangeci wa Mũriũki, njokie mwaro kũrĩ we.